Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kia kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita arutwo ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Moira wa ma akire Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera atumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa, mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora
arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegũtigithĩria na mucokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Inyuothe mũranyitio ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na manaroho. Mũthamaki wĩyo thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũciinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Bwana asifiwe sana. Nimukire githe mutige kinyire naguo wira uria mukire kuruta no mukuruta, wira uria mwihariirie kuruta no mukuruta. Bwana asifiwe sana. Na kiria mwirireirie no mukuona, na hatiri undu ta nganja. Bwana asifiwe sana. Hatiri undu ta ki tahumburia na nie thiini wa maandiko mahuthu muno, tuwi muno na tuthomaga muno. Haleluya. Thiini wa 2 Chronicles, maundu ma matuko ma tene wa keri mugwanja uingire haria 11. No muthi ni mukunjitikiria ni guthoma buku igiri. Nitwaiguanira, nitwakinya hau 5:26, maundu ma matuko ma tene wa keri. Ibuku-ini ria Gikuyu riri inene ni namba 526 ria githungu to tutiri nario ni 2 Chronicles chapter 7 verse 11. Na wakinya ukoiga amen. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri, uguo niguo Sulaimani arikirie mwako wa nyumba ya Jehova. Ugai amen. Ndugugithie gugithoma kwambiriria imwe, tondu thi twambiriria gataga, twambiriria ki twagaya na nuthu. Chapter yo ina line 22 ndagaya na nuthu, wi thome nuthu na ni thome nuthu ino ki nowe niwe ukwambiriria kuria kuritu. Uguo Ngai arokuhe ugi na arokuhe umenyo. Ni ndathoma kuria kuhuthu. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri, uguo niguo Sulaimani arikirie mwako wa nyumba ya Jehova. Ona nyumba ya muthamaki. Ugai amen. Na mawira mothe maria Sulaimani aciriire marutwo kou nyumba thiini, ona nyumba yake we mwene thiini ri agikimaruta makiagirira. Bwana asifiwe sana. Wira uyu turutite kigongona-ini giki ni mwagiriru kana ti mwagiriru? Ni mwagiriru kana ti mwagiriru? Jokeria ina hinya. Ni mwagiriru kana ti mwagiriru? Wi hau uri ni uiganiire ni tondu wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ene kimuretikia na guoya. Wi hau uri ni uiganiire ni tondu wa Mwathani. Na ni witikitie uria tukuhoya wi hau uri Ngai ni ekuigua. Ni igana metereire kuona uria Ngai egwika. Bwana asifiwe sana. Riu ni ihinda ikinyu uhoro wa Ngai wari uria utarie, andu a Ngai makiendagwo na matekwendwo, ndugethe biba kuri andu. No ni megwetha Ngai. Ona mangiaga gutwetha ni megwetha kigongona giki, na mamenye haha turi ni hagiriru, na mamenye haha turi ni hatheru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na ni Ngai utumite maundu mothe magire. Ni Ngai utumite maundu mothe meke atia. Na witikie ni hagiriru ri. Haleluya. Thutha uyu Bwana asifiwe sana, gutire murimu ukumunina, gutire thina no mwe ukumunyita, tondu hau uri ni hagire. Bwana asifiwe sana. Na tondu haha ndi ni hagiriru Mwathani ri, na ni wonete ni hariku ri, kirathimo kiria ngurathima andu aya nakio reke kimakinyirire. Kiugo kiria ngwaria reke giture muoyo. Haleluya. Ona riria ngoima thino, kiugo kiu no gigatura ki muoyo, tondu ni kianga, tondu ni kianga. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue laini ya 12. Ningi Jehova akiumirira Sulaimani utuku. Jehova aragia ri, maandiko moiga Ngai aragia ri riria andu makomete toro. Andu a Ngai, Mwathani arogocwo. Kamutathomaga Ayubu igite thiini wa Ayubu 33
verse 14, amukwaria Jehova nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ, ona rĩa gatatũ Ngai nĩ aragia rĩrĩa andũ makomete toro mũnene, nĩguo ahingũraga andũ matũ akamahe ũhoro. Aragia iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na waga kũigua ũrĩa Jehova aroiga, Ngai akadeal nawe accordingly, perpendicularly, simultaneously, tondũ nĩnga ongerera kĩrĩa ũkwenda nĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũthamaki ũyũ wathurĩtwo nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa arutĩte rĩgetĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Jehova Ngai akĩmumĩrĩra ũtukũ, akĩmwarĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Akĩmumĩrĩra rĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, nĩnjiguĩte. We andũ a Njathai-inĩ mũtithomere tũthomaga. Nĩnjiguĩte. Bwana asifiwe sana. Ugai na hinya, nĩnjiguĩte. Ngai arogũkonfamĩra ihoya rĩaku mũthenya na ũtukũ, nĩ tondũ Ngai nĩ ekũigua ihoya ritũ, na Ngai nĩ aiguĩte mathaithana maku. Mwathani arogocwo. Na Ngai agĩtwara kũrĩ Suleimani akĩmwĩra, nĩnjiguĩte. Hayai. Nĩnjiguĩte. Na tathikĩrĩria ũigue, tondũ Ngai aiguĩte ihoya rĩake rĩ, na nĩ ndĩthurĩire handũ haha hatuĩke nyũmba ya kũrutagĩrwo. Hatuĩke nyũmba ya kũrutagĩrwo kĩ? Magongona mothe marĩa mwanarutĩra handũ haha matigũtuĩka ma tũhũ. Wĩra wothe mwanarutĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ihinda rĩa wone umithio igũrũ rĩa wĩra ũcio. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Mwathani arogocwo. Maithori wanaita nĩ tondũ wa nyũmba ya Ngai, ti nĩ tondũ mohinga nĩgetha andũ mone nĩ ũĩ kũrĩra wega. Maithori wanaita nĩ tondũ wa ruo rwa wĩra wa nyũmba ya Ngai. Nĩ ihinda Ngai agũkonfamĩre nĩ aiguĩte ihoya. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ aiguĩte kĩ? Ngai nĩ aiguĩte kĩ? Ngai nĩ aiguĩte kĩ? Mũtiuge na hinya, Ngai nĩ aiguĩte kĩ? Bwana asifiwe sana. Na harĩa Ngai aiguĩrĩire ihoya rĩaku, nĩ Ngai ũhathurĩte na akahamũra, na akaruta wĩra, na ũkagacĩra, na ũkarĩka. O ũguo wĩra wa Ngai ũrathiĩ ũgĩtuĩkaga complete, ona mũtũrĩre waku noguo ũrathiĩ ũkĩrĩkaga, na noguo ũrathiĩ ũkĩgacagĩra. Ciana ciaku noguo igũthiĩ ikĩgacagĩra. Maũndũ maku noguo megũthiĩ makĩgacagĩra. Maũndũ maku noguo megũthiĩ mahingũkĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ harĩa ũthurĩte ha kũrutagĩra magongona ma Jehova Ngai, nĩ Ngai ũgũtũmĩte ho. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ thengio nĩ gũthura handũ haha hatuĩke ha kũrutagĩra magongona. Nĩho tũtũnganaga makanitha mothe ma Theophilus Church. Na ihoya rĩrĩa tũhoyaga Ngai nĩ atũiguaga. Ihoya rĩrĩa twambaragĩria Ngai nĩ arĩthikagĩrĩria. Nĩ thengio nĩ gũtwamũrĩra handũ haha. Toiga na hinya, nĩ thengio Ngai nĩ kũnyamũrĩra handũ haha hatuĩke hakwa, ha kũrutagĩra magongona makwa. Gũtirĩ igongona ngũruta thutha ũyũ, na marĩa ndutĩte matekũgacĩra. Na igongona o rĩothe ũrutĩte rĩambĩrĩrie gũkwarĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Andũ mena kĩeha nĩ tondũ wa mbura ĩrĩa ĩkuo. Andũ mena kĩeha nĩ tondũ wa mũthiro wa maĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ mena ruo, ona mĩthiĩre no mĩri. Wenda gũthondeka Ngai etoro. Reke Ngai egocithie. No we wĩ mũhithe. We wĩ mũhithe. We wĩ mũhithe. Kĩgongona nĩ kĩhithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Muthamaki wa thamaki. Nituratwarana twira-ini ya kaigana tagithikiririe uigue. Na riri ingihinga matu niguo kwage mbura kana njathe ngigĩ irie irio cia bũrũri ũyũ. Haleluya. Ona kana ndehithie mũrimũ mũru thĩinĩ wa andũ akwa rĩ, ta thikĩrĩria. Andũ acio akwa o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia mahoe ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩo kũu igũrũ na nĩngohanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Ugai ameni na mũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Mbura nĩ yurĩte na tũkeyonera na maitho ĩgĩthereria andũ, na tũkeyonera na maitho ĩkĩũragana, ona indo cia goro igathũkangio mũno. Ũguo nĩwe mwene mbura, nĩwe mwene ũhoti, na nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri wa ũrawi ũrĩa ũrĩ ruo naguo na ũrĩa ũthikagĩrĩria na ũkaigua na ũrĩa wambatagĩria ũthingu na ũtheru kĩgongona-inĩ gĩaku na ũrĩa ũhutagia ngoro yaku ũkaigua tha. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, twĩ wĩra-inĩ waku. Mbura nĩ yambatĩrĩte mũno. Nĩ kũrĩ ciana itigĩtwo itarĩ aciari, nĩ kũrĩ bamĩrĩ itigĩtwo itarĩ andũ, no mbura ĩno ti ya ndamathia, nĩ yaku, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩgarũrũke gĩkũmenye na kĩigue mũgambo waku na kĩrire mehia na mawaganu mao mataũkwo nĩ ũrĩa Ngai arenda. Athamaki ti ahutie, athĩni nĩ ahutie, andũ arĩa maigweta ti ahutie, no mũthiro wĩ gũka thĩ gũtirĩ mũndũ ũtatindĩkagwo nĩguo. Nĩngwenda gũkũririkania Ngai, kĩrĩndĩ gĩkĩ tũgomanĩte haha twanambararia moko na igũrũ ũgatũigua. Nĩngwenda gũkũririkania mũrĩithi mwega, bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ na atumia ndigwa, nĩ ũrĩ na ciana cia ndigwa, nĩ ũrĩ na athuri a ngoriai, nĩ ũrĩ na andũ matarĩ na ũndũ mekĩte. Ndũkareke iherithia rĩrĩ Mwathani rĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũyũ. Mbura nĩ yaku, hinya nĩ waku, ũtorania nĩ waku, maũndũ mothe nĩ maku, thito ya mbura nĩ yaku, no twakũhoya nĩ ũtũiguaga, twakũhoya nĩ ũtũiguaga. Na tondũ twĩ harĩa twamũrĩire na twĩ harĩa watwĩra nĩ hagĩrĩire, ndungata yaku Sulaimani yaka kĩgongona kĩarĩka wamumĩrĩire ũtukũ, ũkĩmwĩra handũ hau nĩ hagacĩra, handũ hau nĩ hatũgĩra, na andũ arĩa metanĩtio na niĩ kũngĩgoka mũthiro magomane nyũmba-inĩ ĩyo, menyihie harĩ niĩ, mambararie moko mao na igũrũ, ũrĩa makahoya nĩ ngamahingĩria. Confirm kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Confirm kiugo gĩkĩ, thĩno nĩ hĩtĩirwo, thĩno ĩna ruo, thĩno ĩna mathĩna, thĩno ĩna guoya, no we Ngai wĩ Ngai, we Ngai wĩ Ngai, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, atĩ ũngĩhingũra igũrũ kwage mbura kana wathe ngigĩ irie irio nĩ tondũ wa bũthi, Ngai wakwa Mwathani wakwa, ona kana ũrehithie mũrimũ mũru thĩinĩ wa andũ aya aku, ithuĩ tũrĩ andũ aku na nĩ twacoka nyũmba ya na thĩinĩ na twĩtanagio na rĩtwa rĩaku, nĩ twakwĩnyihĩria, twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra nĩ twakwĩnyihĩria Ngai, nĩ twetĩkia mbura nĩ yaku, nĩ twetĩkia maĩ nĩ maku,
nĩtwetĩkia maũndũ mothe nĩ maku, no nĩtwakwĩnyihĩria na twamenya wĩ Ngai. Nĩtwakwĩnyihĩria na twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Nĩtwakwĩnyihĩria na twanĩrĩra twoiga wĩ Mũthamaki. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra nĩtwamenya wĩ Ngai. Na haha tũthurĩire nĩho tũkaga, nĩho tũcemanagia, na nĩtwagarũrũka, twehumba nguo igwĩtĩkĩrĩka, nguo cia thingu na ũtheru. Nĩtwagarũrũka, twatigana na mĩthiĩre itũ mĩũru, twambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Nĩtwagarũrũka, nĩtwacenjia, nĩtwakararia, ihingo cia arũme kwa arũme nĩcio itũmĩte tũninwo. Nĩtwakararia ũhoi wa mĩhianano nĩguo tũmĩte tũinainio. Nĩtwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩ hinya. Nĩtwakararia ihingo cia atumia gwa atumia. Nĩtwakararia igongona cia ũmaraya. Nĩtwakararia ũici ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Nĩtwaugĩrĩria ndũkenetio nĩ atongoria, ndũkenetio nĩ athamaki, ndũkenetio nĩ athĩnjĩri Ngai, ndũkenetio nĩ andũ aku, no nĩtwakwĩnyihĩria Ngai, na nĩtwakwambararia, nĩtwagũtũgĩria, nĩtwakwĩnyihĩria. Reke tũrongorie ũthiũ waku, reke tũrongorie kiugo gĩaku, reke tũgarũrũke Mwathani, tũtigane na mĩthiĩre itũ mĩũru, na rĩu ũtuohere na weherie mehia maitũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Gũkũ nĩkuo Mwathani ũtũthurĩire na ũgatũgomania. Gũkũ nĩkuo Ngai wonete nĩgũtwagĩrĩire, na tondũ nĩkuo tũrutagĩra magongona maitũ, twakwambararia twoiga wĩ Ngai. Waririe na ndungata yaku Suleimani atĩ andũ aciakwa o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia mahoe, ona marongorie ũthiũ wakwa, na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ, na nĩngohanĩra mehia mao, onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Tũhonerie bũrũri ũyũ Ngai, tũhonerie matũũra maitũ Jehova, tũhonerie mĩciĩ itũ Mwathani. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai ahonie kũrĩa ũramenya nĩ kuogomete, kũrĩa ũramenya nĩ kũrwaru, kũrĩa ũramenya nĩ ũgereire, kũrĩa ũramenya nĩ wĩkĩte. Ĩra Ngai ahonie kũrĩa guothe kũrwarĩte. Mĩciĩ nĩ mĩrwaru, ciana nĩ ndwaru, athuri nĩ arwaru, atumia nĩ arwaru, ruo nĩ rũnene. Nĩ ihinda rĩa gũtumũra kanua, wĩ harĩa hagĩrĩire, wĩre Ngai ahonie mũciĩ waku, Ngai ahonie ciana ciaku, Ngai ahonie mũtumia waku, mũthuri waku, maũndũ maku mothe manenganĩre harĩ Mwathani. Naguo bũrũri ũyũ Ngai ohanĩre mehia. Nĩtwarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũrĩ kuo, na tondũ wĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mbura nĩ yaku, maĩ nĩ maku, marurumĩ nĩ maku, ngwa nĩ ciaku, heni nĩ ciaku. Nĩkĩo twoiga wĩ Ngai, no rutaga wĩra na kĩrĩa ũkwenda kũruta nakĩo. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ.
Nidendaga kwimenyera njĩra na ngethukia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu mwathani wakwa njohera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndioĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethukia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie marĩu mwathani wakwa njohera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie na rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩandiĩ nĩngakuona mwathani wakwa na ngwende mũno rĩu mwathani wakwa njohera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie rĩu mwathani wakwa njohera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie na rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩandiĩ nĩngakuona mwathani wakwa na ngwende mũno rĩu mwathani wakwa njohera macio mothe mĩaka ĩyo
ya uremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyitha rĩu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie rĩu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie wĩna nduma na niĩ ndĩkũraya ũndongorie mwathani nyita makinya makwa nienda kuona kũraya nĩandiũĩ kana nĩ wega kũhoya ũharayu nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie mana rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na ngwende mũno ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na ngwende mũno rĩu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Thank you Ngai. Ndaria ũtugi wa Ngai, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai, ndaria ũgitĩri wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kũhithwo gwa ciana cianyu, ndaria kũhithwo gwa athuri anyu na atumia anyu, anake anyu na airĩtu anyu na ciana cia ngenge nĩ ndacihitha kĩgongona-inĩ, ona inyuĩ nĩ ndamũhitha kĩgongona-inĩ, na tondũ hema no hingũre na ndĩrĩ rahingwo, mũrũ etĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, mũrũ etĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ gĩtheru. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotwarana na inyuĩ mũthenya na ũtukũ. Ndamwĩtĩria ũgitĩri wa Ngai mũkiumagara na mũkĩhũndũka, ndamwĩtĩria hinya wa Ngai mũkiumagara na mũkĩhũndũka, ndamwathĩrĩria ũtugi wa Ngai na riri wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Hinya wa matu-inĩ nĩguo ndetia kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũtheri wa matu-inĩ nĩguo ndetia kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Araika arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ ihenya na arĩa marĩ mĩtũkĩ, ona araika arĩa nene nĩo ndetia kĩgongona-inĩ gĩkĩ.